Tondũ nĩ nyendaga mũno kũmĩarĩria self service buffet. Ũndũ ũcio 90% ya andũ arĩa tũreirwo rũgongo rĩ, you are either overdo or underdo. Yes. Tondũ tũtiamenyerete that kind of independence na autonomy. Kwĩihũrĩra irio. Buffet nĩ ũrĩa ũthiaga rĩu ũhiki wakwa rĩu, ũhiki ũcio rĩ, chef me mwena ũrĩa thuburia irakunũka. Yes. Ona ũkunũra we wĩkĩre. We wĩkĩrĩre. Wĩthime kĩrĩa ũrenda na mũigana. Nĩ ũndũ wa kũmenyera inyuĩ mwaihũragĩrwo small portions rĩ, nĩ wambaga gũtuĩka overwhelmed. By the time ũrakinya he starch ya gatatũ rĩ, Na thani nayo nĩ ĩno ya mwaraho ĩtarĩ ũriku. Nĩ ũthiaga andũ kona hĩ anga mũkimo ũcio nĩ ndakĩria. Rĩu ũgabocwo ngũkũ rĩ, ũramĩthecereria mũkimo-inĩ ta mweũ. Ta mweũ ngurumo. No tũtiarĩ maũndũ marĩkũ? Ĩĩ, macio. Ithuĩ amwe aitũ irio wagarũragĩra kũang'ania kwĩna pati. Kũrĩ ũndũ very special. Na magongona kana mũtene gũtiarĩ magongona maingĩ. Na matiarĩ fancy. Tona tene rĩ, especially mũrĩ ciana nini, ona kũngĩathĩnjirwo rĩ, you would not get a surplus of meat. No, no, no. It's just a piece. And the ones with the heaviest bone, nĩgetha ũkiuga ũrĩkie gũthũgũna rĩ, arĩa mauma na manuku nĩ mekire atĩa? Maninire. Kwanja ta ngingo nĩ yaheagwo ihĩĩ mũno. Nĩ gũcetwo. Rĩu ona akĩhĩ maguta gũkũ no ti makĩrĩte. Nĩ gũthũgũna ngingo. Yes. We are from the generation ĩrĩa tũngĩhũra mbica ĩ ya memory na tũrute copy. Tũtiaga nyũngũ ya gĩtheri kĩ mũciĩ riko. Full time acio nĩ mwarugagĩra haha mbere, riko rĩathondekagwo thutha na haha mbere. Haha mbere nĩ ya quick fix. Yes. Gũkũ thutha rĩ, gĩtheri kĩahoranagia na kĩ? Na kĩngĩ nyũngũ ndĩaniaraga gĩtheri. Rĩu mwaspicaga gĩtheri na rĩrĩ, rĩrĩa kwĩ mĩtungo ũgaikia, it is still maize. Ũkaigua ta warĩa kĩndũ special. The only thing is that it is on the cob, ĩ mũcakwe. Ĩ mũcakwe-inĩ. Ĩgacoka rĩu mũcakwe ũkagĩa pigmentation ya ya rose coco. Ũkona ta yacenjia. Ũkona rĩu tũrarĩa popcorn. Kana chicken bacon. Yes. Rĩu wacenjia mũno rĩ, nĩ ũikie itumbĩ kũu, which was basically piracy. Ĩno mũno itumbĩ gũikio gĩtheri-inĩ rĩ, that was mostly piracy. Kwanja kĩgĩathire gĩgĩkerũrwo, akunũra one white, mwaroranaga ithuo inyuothe. Ngai, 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 Ngai. And most of the cases, itumbĩ rĩu nĩgetha mbara ĩcoke ĩhũranwo, mũigua atĩ twarĩra thoguo. Ũkamenya state nĩ yakwaya. You are pirated commodity. Yes. State nĩ yoya meri yaku ĩkamĩhũrĩre bomu iria-inĩ na mũrigo wayo. Yes, he andũ twateng'erio nĩ ngwacĩ ngai ĩ. Rĩu nginya gwakinyĩte handũ rĩu nginya wakoraga rĩrĩ, nĩ mũrĩire ngwacĩ ĩno ĩ mũguru. Rĩu tata wanyu tondũ nĩ arĩ ngwacĩ iria cikoragwo cia rendi thĩinĩ, mũgacenjerio mũhĩrĩga wa kĩ? Wa ngwacĩ. He rũgwacĩ rwĩho rũtarĩ cama mũingĩ na rũtiagaga. Rwahana mũkombero rũkware rũu. Rũu rũtiagaga na rũtiarĩ imera. Rũtiarĩ, rwarĩ na kahuti gaceke. Not very succulent leaves. Rwatindĩkaga nginya nyaigĩ. Rũgwacĩ rũru mũno rwarĩ ndigi. Na rũtiarĩ cukari mũingĩ. Well, cienjwo cia mbere nĩ mwakenaga, no nĩ ciathiaga ũguo tondũ mwacenjanio ngwacĩ nĩ mũheo na ndubia. Mũgacenjia ndubia mũkaheo na turungi. Wathiaga mũciĩ ũgakora nginya Tommy nĩ aikĩirio ngwacĩ ĩmwe atinda agĩcũna akĩigua mbakũri-inĩ. Na magwacĩ mau marĩ wĩra mũingĩ mũno tondũ o one kũmĩũa nĩ wĩra tondũ nyingĩ nĩ very irregular shape. Yeah, very irregular. They had contours and folds. Na gũtingĩigana kahiũ ka o mũndũ o mũndũ mũciĩ. No. Rĩu nĩ mwetanĩrĩre kahiũ. We ona ndũgweterera kahiũ rĩ, ũthi rũkũ-inĩ ũrute gakerecũ. It was painstaking. Kamũbariti. Na ndĩrakwĩra ũngĩathiĩ mũciĩ ũkore ngwacĩ yũkĩte nginya hakuhĩ yambate ndirica. Nĩũramenya andũ aya kĩndaeti rĩ. Ĩ mũtiarĩ ya ngwacĩ nginya mũkamboeka nĩyo. Tondũ there was only one way of preparing potatoes, sweet potatoes, and it was boiling. Ĩyo ndĩarĩ njĩra igĩrĩ. Ĩyo nyamũ nĩ therũkio. Nĩ wona nyũkwa akamenya rĩu kũndũ gũkũ irio iria ciĩkuo rĩ, ti irio cingĩtwo nyingĩ, mwambe mũheo bites before meals. Okorwo muona atua icoya. Na ngwacĩ nĩ ciakinya handũ rĩu mũkaheo independence ya gũtotia kana nĩ hĩu. Rĩu ciĩhiũ biũ rĩ, citanahona mwamba ĩgekĩrwo ĩmwe thani-inĩ, mũtwarĩre thoguo harĩa athikagĩrĩria mohoro ma BBC gĩtĩ-inĩ kĩa nja rungu rwa kĩrĩa metagwo atĩ mahuti maya maheagwo mbũri. Marĩkũ? Marũrũ. Me marũrũ meho maheagwo mbũri. Rĩu nĩ thoguo nĩathondekaga kanopĩ hau, atwarĩra thoguo. Waikara ũkĩroya thoguo ũkona biũ nĩ andũ no ũkarikana ndũrĩ wima fest VIP atĩ you are free to laugh. Rĩu wona Adam Zepo yake yambata maita matatũ, ũkamenya nĩ hagĩa kajamu kanini. Ũkamenya rĩa ndarĩ rĩandĩtwo. Ũkauga, no hau oria nyũkwa kana kũndũ kũu gwĩ cai. Ũkamenya mũthee ndarĩ hega. Akorwo nathiĩ kwĩgeithithia brother yake tondũ nĩoĩ kũu rĩ, at least nĩ maratheithĩtie njenga. Na nĩ ngima na nĩ kũnunge ũigua ũrĩa kwanyu. Ngima kwanja ya ngirĩndi 9 rĩ. Akamenya kwa mũrũ wa nyina rĩ, nĩegũcemania na kĩenyũ kĩa ngima. Wega biũ na pigment ya thũkũma. Ya itharũ. Thũkũma cia tene nĩ ciarĩ ngirini mata. Biũ. Kwanja ũngĩahutithirie ciĩtagwo atĩa, these ones that look like legumes? Which ones? There is these vegetables that grow like bean stalks. Metagwo Which atĩa? one? Kunde. Kunde. Kunde nĩ yarĩ ngirini njabu. Na nyeni cia kahũrũra. Nĩcio icio. Wakora rĩu thoguo akamenya, ici ngwacĩ nĩ igũtũraga. Hĩndĩ ĩyo mũhingĩte ngwacĩ wiki igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Wega. Akaigua bana. Ona mũikagia mũhuko mũgĩthiĩ thukuru ya gũ snack. Nginya nĩ mwageragia atĩ mũiguĩte gũcenjia mũcamo rĩ, ĩrĩ otherũku ta rĩngĩ mũrarugĩte ira nĩ ũmũthĩ rĩ, mũkageria kũmĩhĩhia ũigue kana nĩ ĩgũcenjia. At least ĩgĩe another texture na kwĩ waĩhagie gatondora. Useless. Well, they were very nice, but they would become too much. Nĩ rĩu mwarĩa mũno mũkanoga nĩyo. Tondũ rĩmwe nĩ muonaga atĩrĩrĩ, ũkona hĩ mũkũrũ mũthĩ nĩ arũria kwenja tũkũnia twĩrĩ. Na ti gĩathĩ aratwara. Gũtirĩ, because mostly you would find rĩrĩa ciekĩrwo guo rĩ, mĩciĩ yothe nginya ciĩrenji irakũra nginya bara mũkũrĩa ngwacĩ. Rĩu ona rĩmwe warĩa ngwacĩ, ti kũhũna, nĩ kũboeka nĩyo ũgatigana nacio. Rĩu, Nĩguo ĩnyitire nginya moko. Ĩ nĩ wacirĩa. Ndĩrakwĩra kwanja arĩa aingĩ tũtathimindĩirwo nyũmba rĩ, nĩ wona nginya rũrĩo nĩ rwaingĩra thĩinĩ, ũkamenya hizo ngwacĩ zinawaandama mpaka usingizi. Even in your dreams you will eat them. Kwanza ũkaigua atĩ rĩu mũrahoranĩrio ngwacĩ na mwanga. Yes. Waikaranga gĩkwa na gĩkwa gĩtiakoragwo kĩa andũ othe. Aca. Gĩacinagwo gĩkaharĩrwo thoguo. Yes. Mũkĩrĩkania na mĩanga. Ndũma cia kĩgoi nacio. Nĩcio icio cia kĩgoi. Rĩu ngwacio ana anyu rĩ, ithuĩ tũgĩkũra gũtiagaga rũkenge kana mwana ũramenyire gũthiĩ juice juice. Rĩu wonaga atanukĩrwo ya mũthoni ya ndigũ ciarĩ matanukĩirwo. Aca rĩ, ti rika rĩa gũtanukĩrwo. Yatanukĩirwo akaheo. Yakinya andũ akauga ikaja. Nake nĩ anogio. Ikaja. Ona wakiona ũngĩcemania na mwana bara eya indo ũguo akĩ explore, akona ngwaci ateng'eretio nĩ ngũkũ. Na ngwacĩ ĩyo no yahũthĩkaga kũiga mwana mbicĩ ndakagie nyina akĩruta mawĩra kũu mũciĩ. Athecwo ngwacĩ rĩ. Wathia ĩ wathia nginya mwarathi ũgakora ngwacĩ itahutĩtio nginya nĩ ng'ombe. Nĩkuo akauga nĩ ngwacĩ mũnananga ũũ. Mwamakaga muno muonete atĩ andũ a Nairobi ti marabangirwo mũndũ ngwacĩ kĩũba na matuĩka very excited. Mũcirĩte ikamũnogia. Nĩkĩo tuoka gũkũ rĩ, mũndũ aheo buffet rĩ, ũthiaga ũrũgĩte indo cia camba to ta ciũĩ. Gũciagarara. Yes. Tarĩ ngerwa. Thaa 10 na 59.